Gĩthurano kĩnini gĩa Kĩambaa nĩ ũnyitĩte thing'a thutha wa ahũranĩri a ciama itiganĩte gũcokia maratathi mao kũrĩ kamĩtĩ ya IEBC. Ahũranĩri aya nĩ mahoete maheo mĩeke ĩiganaine harĩ gwĩka kambĩini ciao hatarĩ mũthutũkanio ta ũrĩa Wanjikũ wa Wanjikũ aratũtarĩria. Kwanĩrĩrwo kwa mũrirũkia wa bendera ya kĩama kĩa Jubilee thikũ nini hetũku ũrĩa nĩ Karĩri Njama nĩ gũtuthũrĩte ũrugarĩ makĩria wa ahũranĩri gũkorwo makĩendia cioneki ciao kũrĩ mũingĩ Kĩambaa na kambĩini kwambĩkwo o rĩo. Na ũmũthĩ mũhũranĩri wa gĩturwa gĩkĩ na kĩama kĩa UDA Njũgũna Wanjikũ Nĩekinyirie wabici-inĩ cia IEBC gũcokia maratathi make aumagarĩtio nĩ atongoria a ikĩro itiganĩte kĩama-inĩ gĩkĩ. Tũkwenda gwĩka campaign o ũrĩa twĩkaga kũrĩa kũngĩ cia thayũ, campaign cia kũiguithia andũ na kũmathaitha matũthurĩre mwanake ũyũ mwana wao. Ithuĩ andũ a gũkũ Mount Kenya reke tũhe mweke andũ anini maingĩre mbunge. Matongoretio nĩ Seneta wa Murang'a Irũngũ Kang'ata na mũmbunge wa Mathĩra Rigathĩ Gachagua nĩmorĩtie maabitha a borithi kwaga kũhũthĩrwo kũguoyohia mũingĩ hĩndĩ ya kambĩini na gĩthurano gĩkĩ. Arĩa marehũra gĩthũri atĩ mena thirikari makiugaga gĩtĩ gĩa Kĩambaa gĩtirĩ kũndũ kĩngĩthiĩ nĩ gĩa thirikari, ndĩmere thirikari nĩ mũingĩ wa Kĩambaa. Ngwenda njĩre andũ othe a Kĩambaa ithuĩ tũroka na kwĩnyihia. Ithuĩ twĩ Hustler Nation nĩ ciana iria mũrerete na mathĩna. Ithuĩ ta mwanake ũyũ endagia mara, ithuothe mũratuona haha mũtũrerete na mathĩna, na nĩkĩo tũkwenda kũmũria na gĩtĩo o ũguo mweyumĩria mũthenya wa ũmũthĩ kũrehe mwanake ũyũ. Tũthiĩ na mbere na kũmwendia na kũu matũra-inĩ, na mweri 15 wa mũgwanja tũkaumĩra ithuothe tũcagũre mwanake ũrĩa ũkũhota wĩra. No na ti IEBC thĩna nĩ thirikari nĩ borithi na macibũ na mahedimeni na ma-DV na ma-DCC na ma-county commissioner. Okorwo acio no meherere gĩthurano marute wĩra ũrĩa mandĩkĩirwo magoka tu marehe thigari nini itarĩ nyingĩ cia mũthenya wa gĩthurano matige ndeto icio cia kũrehe thigari ta icio irarehetwo Juja makĩria ya thigari 3000 irarutĩtwo kũrĩa Kĩrũgũya ikarutwo Karatina ikarutwo Nyandarua kũrahianaga ta hĩndĩ ya emergency borithi ciĩna mbarathi ingĩ ciĩna ngui ingĩ ciĩna tũraĩ ingĩ ciĩna tear gas maũndũ macio matirĩ bata macio nĩ magũthũkia. Rigathĩ nĩareganĩte na ndeto atĩ kũrĩ na ngucanio gatagatĩ ga kĩama kĩa UDA na PEP, akiuga no ngũrani nini cireyumĩrĩtie na nĩmarĩkĩtie gũcituithania. Harĩ o ngarari nini iria itakĩagaga thĩinĩ wa nyũmba na nĩ iragĩthondekirwo na tũraiguithania andũ othe nginya Moses Kuria na ithuĩ tũgũka gũkũ kũhũrĩra ndebe candidate witũ wa Hustler Nation. Kwoguo rĩ no tũkarari twatwagaga thĩinĩ wa mũciĩ no baba witũ deputy president aratũcokanĩrĩria aratwarĩria tondũ nĩguo ekaga aracokia nyũmba yake ĩratuĩka kĩndũ kĩmwe. Ahũranĩri angĩ a gĩturwa gĩkĩ na ciama ingĩ maugĩte kamĩtĩ ya IEBC nĩyonanĩtie ũigĩrĩrĩki na mekwenda mũrũgamo ta ũrĩa ũrarĩ Juja wonanio gĩthurano-inĩ gĩa Kĩambaa na makĩria ahũranĩri othe maheo mĩeke ĩiganaine gũtwarithia kambĩini ciao. Twĩ thĩinĩ wa ballot mweri 15 July mwaka ũyũ tũrĩ, tũkĩhũranĩra gĩturwa kĩa mũmbunge wa Kĩambaa. Na nĩ tũrahoya mũno andũ a Kĩambaa handũ hothe marĩ metĩkĩre rita rĩrĩ ma support mwanake mũnini. Mau magĩthiaga na mbere, mũmbunge wa Gatũndũ ya Rũgongo Moses Kuria nĩanĩrĩire kwĩyeheria kwa mũhũranĩri wa gĩturwa gĩkĩ na kĩama gĩa PEP na handũ-inĩ hao mekũnyita mbaru mũhũranĩri wa gĩturwa gĩkĩ na kĩama kĩa UDA. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaũntĩ-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.